Gwakĩa gwatuka, riboti cia andũ kũrigitwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mathibitarĩ-inĩ ikoretwo ikĩyumĩria na njĩra nene na gũtiga mũingĩ na kĩũria kĩa nĩkũ kwega. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ mawatho ngũrani marĩa marĩgĩtarĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao na gũthiĩ mũgarũ na mawatho maya gũkoragwo gũgĩikia mũndũ hatĩka-inĩ ya gũkinyũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Ĩno nĩ ĩmwe ya riboti ĩrĩa yahutirie Akenya na njĩra nene, mũndũrũme ũmwe akĩruta wĩira wa ũrĩa mũtumia wake arigitĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na thutha mũtheri agĩkua. No hihi watho ugĩte atĩa ndeto-inĩ ĩno, na famĩlĩ ta ĩno ĩngĩkinyĩra kĩhoto atĩa? Mũrwaru angĩkorwo arĩ na thĩna ũcio agĩrĩirwo nĩ andĩkĩre mbũndi ĩyo, na arĩkia kũmĩandĩkĩra auge nĩ arathiĩte na arona ndagĩtarĩ mũna na arathondekwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na mbũndi ĩyo ĩna hinya wa gũchunguza kana gũthuthuria ũhoro ũcio na ĩtigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ oerwo ikinya. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrigitwo ũru nĩ ũrĩ mweke wa gũkinyĩra kĩhoto gĩaku, na thibitarĩ ĩrĩa warigitĩrwo no ĩhinyĩrĩrio gũkũrĩha kĩmanjĩka kĩa mbeca kumana na ruo na kĩgirĩko kĩrĩa magũtũngia. Na mbeca icio nĩ mbeca cikoragwo cirĩ nyingĩ nĩ tondũ gũkũringana na hihi thĩna ũrĩa wagĩa naguo nĩ ũndũ wa gũthondekwo ũru. Andũ manatinio nginya magũrũ, andũ mana ma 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 manathiĩ nginya ona manakua. Na bamĩrĩ nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩheo mweke wa gũtigĩrĩra atĩ muoyo ũcio wa mũndũ ũcio warĩkia gũkua ndũnorĩra nĩ tondũ kwĩna watho ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa ũrigitani. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ, mathibitarĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matikoragwo na macini cia bata cia ũrigitani, na ũndũ ũyũ nĩ ũnyitaga itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ mũingĩ kũheo motungata moru ma ũrigiti. Mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2018, Jaji Roselyn Aburili nĩ athanire watho ũrĩa ũtongoragia marĩgĩtarĩ na arĩa othe mahutanagio na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũrorwo werũ nĩguo kũgathĩka mĩtaratara mĩhiũ ya kũng'ethanĩra na arĩa othe magarara ihoto cia arwaru. Kũngĩgĩkorwo kwĩna case ta icio na mũndũ ona atagũ complain thĩinĩ wa board icio ndaria ũhoro wacio, still wĩna right ya gũthiĩ kuona wakiri, na wakiri athiĩ igoti-inĩ thĩinĩ wa watho wĩtagwo wa common law ya negligence kana ya mũndũ kwaga gwĩkwo ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo hĩndĩ ĩrĩa aracaria ũrigiti. Kũringana na watho ũyũ nĩ ũhũthũ ndagĩtarĩ gũtunywo marũa make ma wĩra angĩnyitĩkana agararĩte kĩhoto kĩa mũrwaru na mũno makĩria kũngĩkinya atĩ mũrwaru onera thĩna moko-inĩ make. Maybe I'll make that face. No ũmũthĩ ũyũ Akenya aingĩ makoragwo makirĩte na maũndũ ta maya na oho matihotaga kũrũmĩrĩra macira ta maya nginyagia mũthia. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩra rĩu Kenyans nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mandagĩtarĩ maitũ nĩ magĩa na ũigĩrĩrĩki o ta ũrĩa thĩinĩ wa mawĩra marĩa mangĩ ta wakiri angĩkũhĩtĩria kwĩna ciama nginya cia Law Society na nginya thĩinĩ wa professions ciothe o profession o yothe onao mandagĩtarĩ matige kũhana tarĩ ngai ingĩ atĩ mũndũ akua arĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ atĩ hatirĩ ikinya rĩngĩkinywo against ndagĩtarĩ ũcio. Motungata ma ũrigiti nĩ ũndũ wa Kenya makoragwo makĩhutania naguo oro mũthenya kuona mathibitarĩ-inĩ mĩhang'o ndĩhũaga na ũguo kwaga kwamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire no gũgũtige na mĩtangĩko mĩingĩ na nĩkĩo ũmũthĩ twagũteithia gũtaũkwo nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka ũngĩkorwo hatĩka-inĩ ya kũrigitwo ũru. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau.